Negatho murero wa Inooro TV ni undu wa gwitikara gutwarana hamwe na ithuĩ tuthiĩte na mbere wega ni ngwirire ni tugukorwo na ndereti hwaini wa muthenya wa umuthi na ndire gwaika thiini wa studio horo wigie maundu maria makoretwo makihanika kiumia giki giothe ndire gwaika thiini wa studio twina muthuri Peter Muchendo uyu ni muthathauri wa kiuteti ni tugukorwo tukiarĩrĩria maundu matiganite megemaine na haria bururi uikarite na kuria bururi urathie. Karibu sana thiini wa Inooro TV ngwihoka Kiambu ni kwega. Thank you muno Gicimo nondu wa kunyita ugeni guku Kiambu ni kuhoreru muno kuria gwitu ni handu hega gatura getagwo gatura handu hetagwo itura ria inene ritagwo Thigio thiini wa ward yetagwo ya Deia ward na koragwo Limuru constituency kune kwa mucie na ndigire gwikuhoro na ne kwega biu. Karibu sana thiini wa Inooro TV tukwambiriria na ndeto iria ikithigithite Wanjiku ikathigitha nginya na ithuĩ o muthenya wokira igoti-inĩ kuhana atia ni njuyo nawe ringi okorwo ta ithuĩ tutagithomete watho ni turathoma ciugo njeru maira Ned Fred na maria magitiganite. Cira wa Gachagua riu ni tariki 29 kiumia twerekeire niguo makaheana mwerekera majaji aria arendaga meherio ni maregete na maugite no meguthie na mbere na cira uyu. Kai tuthiite atia bururi wa mbere kuringana na watho witu uria twihete wa bururi gatiba iria twahitukirie mwaka wa 2010 ni yugite wega biu o kahindo karia bunge ya Senate yahitukirie motion uria warehirwo ni National Assembly watho ugaga kuma muthenya ucio yahitukirie uria wari deputy president Rigathi Gachagua no gwa atigire gutuika deputy president oguo kiu ti kindu twina kiuria giakio ati kuma muthenya uria Senate ya approve motion wa National Assembly His Excellency the Deputy President the former Deputy President Rigathi Gachagua no gwa atigire wira na kuona bunge ya National Assembly na ya Senate ni amweheria ni agitengerira igoti-ini otorio kio kigitengo kia kiwatho thiini wa bururi ikoragwo gia gutuithania atenie na mundu gwitwo Gicimo tungikorwo tutiraiguithania ni tugutengera kuria nigetha twethe kihoto gitu kuringana na gatiba uria hana na riria twakinyire ku mundu gwitwo Thiona Gachagua mawakiri make ni mamuteithitie muno tondu hindi iyo eherio giti-ini ni mamuteithirie guthie gwika andu aria meka watho moigaga ni kindu gitagwo forum fishing kana guthie gwetha kuria ngeiguo na akihagika cira kundu gugwitwo Milimani na ungi ukihagikwo kuria gugwitwo Kiruguya ni kumenya conservatory orders kana ni matua maigoti makuga ndeto inanana irugame riria riatuirwo Kirinyaga nithio regulatie nginya thaa ici mundu gwitwo Professor Kindiki ahote kwihitithio na therefore riria twakinyire kuria igoti-ini na akiheo conservatory orders nayo bunge ya Senate na ya National Assembly ni yathire kiandikithia mendekithia kuona ati conservatory orders iria ciheanitwo ni igiritie uthii wa na mbere wa kuhitithia Kindiki wekeke maikiuria igoti rimetikirie mathie na mbere na kuhitithia na o hau niho mundu gwitwo wakiri wa Rigathi wa Gachagua oigire abai mutige majaji ma matatu meritwo maigue cira uyu ri matikarite thiki watho kuona ati Deputy Chief Justice kuringana na mawakiri ma Gachagua ndari na hinya oguo niguo cira wa mbere uria wambire guthikiririo ni kana Justice Mwilu uria niwe munyinyi wa Chief Justice ni athondekire ndundu ya majaji matatu kuhitukira watho uria witikirite na jaji magika ruling ya kuga nima mundu gwitwo Deputy Chief Justice ena hinya wa gwika uria ekire naguo muthenya wa ira turagia na cira uria urarehirwo ni amwe of course umwe ni wakiri Ndegwa Njiru na wakiri Agieri marakiuga jaji aya
kwina na uhusiano na speaker wa Senate noguo ni mubatie muyeherie ninge ira muthenya turagitinda tugithikiriria icio cietagwo submissions na muthe jaji moiga asa ithuĩ tutikweheria tondu hekiria muthungu etaga circumstantial evidence kana uira uria muhete no uria muthiete mukongania na hau nduri na kinyi na koguo tutikweheria na therefore makiuga mweri 29 niguo mahoya maria maikirio ni Senate na National Assembly makweheria conservatory orders magathikiririo na niĩ nĩndĩreciria mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua kuona nĩ mweherie tondu ha uhoro wa ukorwo tiwe deputy president hau atie na kwarĩrĩria kĩwatho tiwe deputy president kuona nĩ mweherie nĩndĩreciria nĩ egwĩka kĩrĩa gĩtagwo kugucia kureka ndeto eno igucie he muthuri tukwaragia nake anjira Rigathi wa Gachagua arahuthira kindu gitagwo Samsonic theory kana ni ukuririkana hindi ya Samson ahoire Ngai amuhe hinya rita ringi rimwe akue na nyumba yothe noguo niguo Rigathi wa Gachagua areka igoti-ini ndathiete igoti-ini tondu ni aretikia ni egucokio deputy president athiete igoti-ini nigetha agucie uhoro uyu wigucie hihi ahota gutuma uria kwambatiria etagwo adrenaline kana he kiundu gituma kiambatiria andu makorwo ni maramuiguira tha na ki ambatiririe maundu mau mothe na ni ndireciria ndeto eno Rigathi wehariirie kumitwara nginya kundu gugwitwo Supreme Court but uria we wa mane ati mundu wothe nginya Rigathi wa Gachagua ni ahetwo kanya ni watho witũ na katiba ĩrĩa twĩhete guthii igoti-ini gwetha kihoto giake uguo mweri 29 ni tukaigua kana igoti-ini rikeheria kiria conservatory orders no narieheria ni ndira expect wakiria mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua hihi maya ugatengera igoti ria gucokia cira ndeto eno mucendo ira tutiga tondu nginyagia muingi riu ona ni wariganirwo ni uhoro wigie tabarira cia uthii wa na mbere muingi ni wariganirwo ni motungata maria mabatie kuheo ni atongoria ao tha ici o mundu okira cira okinyete ha guthiete atia akainuka ri ni egucoka acoka guguthia atia kana hihi ni mekuhota kurutithania wira na president tha ici twina toni deputy Muhagure kuri na ningi marauga ati twina deputy president yari bururi wa Kenya tutire na deputy kiwatho haria turi gicimo tutire na deputy president na gitumi giki uri orari deputy president Rigathi wa Gachagua ni ahagurirwo ni mbunge citu cieri na makimwira inuke uri anake urahitukirio ni mbunge ndari araria mihitwa ya kuingira wabici na koguo kwa ndagika eno tutire na deputy president no cio niguo murugamo wa kiwatho ona ungithikiriria majaji mawakili maria me igoti-ini icio ya gukorwo katwe na deputy president katutire iyo ndiratinde kiariririo tondu kiwatho uroiga the day Senate ya impeachire mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni atigire gutuika deputy president na kioria wahitukirio ni mbunge wa kaithia oete mihitwa ya wabici igoti ria Milimani na ria Kiruguya ni rarutire mawatho ma kurugamia kwihitithio na nikio tha ici twa igoti-ini and therefore thina uria munene ndinaguo na maundu maya ma his excellency the deputy president tondu it is true na nithikiriirie deputy president akiuga ni athurirwo ni a Kenya milioni 7.2 uira uria we wa mane ati tutire na co-presidency thiini wa Kenya president ni umwe na institution ya presidency is a very jealous na riria gukinya kuona deputy wa president ni ajia gutafania maundu maria mabati gukorwo me mathiri kuria king'ang'a-ini ta ma NIS ni umenyaga ni kwagia thina na therefore ni ngihoya igoti ritikire tutige kwirwo ati the wheels of justice ni slow igoti ritikire ririkie maundu ma na ihenya nigetha tucoke maundu maria mena Kenya na bata tondu andu aria othe twaingatire githurano kiu kingi riu mokite mahana ta ira matherete guthera makiaria cia Gachagua nigetha ikamacokia ite-ini na itirateithia Wanjiku so ni ngiuria igoti
ohoro wa mischief eno ya mawakiri kugucia undu uyu inyihanyihie tudiru na issue eno tuthie na mbere na gwaka bururi. Haya, tutire na ndagika nyingi no kiuria kingi ni njiguire president akiaria muthenya wa umuthi na nitwakiona thiini wa mohoro maitu ma Inoro na akiuga ni ta mugui wake ekwerekagiria deputy president Muhagũre Rigathi Gachagua ohoro wigi tiga kugayukania bururi turenda kunyitithania bururi kuringana nawe nurona ta ndeto eno iragayukania bururi ta Rigathi arahuthira ruriri kugayukania na ucio niguo thina uria munene muno tukoretwo naguo thiini wa bururi. Mwana siasa wothe urenda kwiyaka ahuthagira kiugo ruriri nigetha athegeithie arehithie ngui arehithie horo wa kwambatiria emotions nigetha tugikinya githurano-ini Mukenya ariganirwo uyu nowe ndiraingatite nigetha amucokie na thina uria twina guo na ni no njuri andu aitu gicunje kia 70% kia andu wa Kenya aria mathia guikia kura matithia guthurana mathia kuingata na mathia makiranaga magicokanagiria twina gicumo tugithi guikia kura nawe ucio no muhaka inuke kihi kia mutumia ongiri no muhaka giikarire giti tukoima thiini wa rugio tukaingira mwaki-ini na ni no njuria wa Kenya ugithi guthurana no ugithi guikia kura tiga guthi kuingata thi ukiuragia atiriri ndathi guthura ndathi gwikira u nigetha makihakaga maguta na magakuona asa no ithuĩ twendaga gwitua ati tutiramenya thina witu wa Kenyans nie ndimanjitie ithuothe nginya gicimo githurano gikinyaga tukahana ngiriri ariganagirwo ndagika 20 ati aya no yo turaingatite aya no maturite matuhenetie and therefore ndireciria president akiuga uguo ri nitugubatara tukinya handu tutige kugaya bururi na mihaka na ni ndireciria tondu honestly natikura mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua riria riothe araigua te muhatike ri ndumuona agithie na itherero kana ruguru kana na guku kianda acokaga itho o kiria acokaga ithoero ndukaigua irathero ndukaigua githie ithoero kana ruguru kana na guku kianda na therefore ndungituika ati o riria waigua no watengerio tengeraga haha Mount Kenya you are the arari deputy president wa bururi mugima na ni ndireciria data president ona corona ni deputy wakwa thi ku discuss maundu ma NIS ningumwira muthuri guruka aya nindo wa mahinda na ni njui umuthi naguo ni gwatinda maundu maingi niguo kuuma muthenya wa muico wa kuheana maoni ndiwe ka ni uheanire maoni we mutongoria waku ni urenda ongererwo miaka ingi iri nigetha arikie wa mbere ndiheanite maoni na ndirehariirie kumaheana tondu ndirona bata wa kuongererwo kwa miaka tondu ungihota kwira Mukenya wongerere mutongoria muthure miaka ni tondu ni arona hena undu mutongoria ucio muthure ni araigua ni akinyanitie ikiro cia kuongererwo na therefore nie ndirona gitumi o giothe kia mundu gukorwo akiuga ni ekuongererwo miaka na no wega therie haha nigetha Kenyans no iguite gukirwo anga president agarenda kuongererwo miaka agarenda the constitution kana gatiba iria tuhete mundu gwitwo gicimo ni ikoragwo na icunguruma thiini wacio cihotaga kumiprotect umuthi uyu na korwo ni miaka tungiongerera ikinye 7 kwa muhano aria marenda kuongerera ndingiteithia mundu uria urarugama githurano gia 2027 igateithia mundu uria ugathurama githurano gia 2032 noguo ni mehia andu guthie na mbere kuga ati miaka irongererwo ati nigetha president William Ruto ongerere miaka president William Ruto ndagakorwo ballot-ini ya 2032 but basically my woni makwa ta mucedo ni ati mundu gwitwo senator wa kuria Nandi witagwo Cherargei ni ria muthungu igaga he is just being naughty gutire ona mundu ungi nake ndiraiguire wa senator wa gwitwo Kiambu gwitwo Karungo na akiuga miaka ena andu ayo othe ni popularity maretha tondu mundu ucio aria mathurirwo othe mokire magikara Nairobi matioka ground aya nindo wa mahinda nigetha tuigue thande cia kiumia kiugo giaku kia muico mucedo no horo wigie akenya mabatie guingira kiumia giki kingi ka tugithi na mbere mwiciririe uhana atia ni ndireciria atiriri gukorwo na uteti uria uingihite thiini wa bururi ri ti kuga ati maica ni mekurugama wona wokira rucini ukira uthio geke uria wikaga nigetha wone uboco wao muthenya anene a mahurane na guku iguru
tigai kureka haro na guku iguru itukore kuria thi tumenane tondu gicimo riria ngakona uru ni yogoka we wa mbere ti mwana ciaca ucio turarwira na guku rugongo andu metikire uria wikaga rucini mande ukira wike ona Tuesday ukira wike tiga utinda ukirwo ati unga ati anga uke Nairobi occupy anga wike atia tetha mutu wa ciana ciaku ni kwanja thirikari iratunaithi ciana mieri iri thikũ 60 na ciana cia thikũ ici iraria wega andu methere ciana matigane na ciaca cia riu. Thengi muno ni ndu akahinda gaku na ngukihoka wagicoka kuria Kiambu ni ukugeithia ikari acio. Ningumageithia na ningugeithia muno kwanja andu akuria gwitu Ndeia ithuĩ turi erutĩri wĩra na wakienda ha guikara Ndeia nikuo gutigarite. Aya thengi tukwaria thutha wa kamera. Thengi muno muri wa Inoro TV na ndĩrenda tuthie mwekwe mwe thiini wa thande cia kiumia no ni thengi muno we wanyandikira na geithia mucendu ni Njaribemba kuma kuria mwena wa Nyeri Githua Koine wa Kamacharia ni ngatho rondo mwe na Daniel Ndirango head teacher wa kuria FGCK arutwo othe aria othe mareka kigeranio makigie na uhotani kihinda giki. Mwena uri ungi Jamba Njithi Martin Munene ni hariirie wega ni undu wa thande cia kiumia tumenyithie kiumia na kio kiregariura atia na njira ihuana atia gugutiga moko-ini make ni njitagwo Gicimo Joseph ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura ugie na weekend njega Ngai akwende no thie na mbere na kwirutira.